Riu aini matiganite na Kikuyu celebrities nimeyumiritie na njira nene muno na kuonania kimako kiao thutha wa ndeto iria ikorirwo ikiumbũrwo muthenya wa umuthi ni Simon Mwangi Muthiora ciĩgiĩ Mirugi Dishon na pastor urari ngumo muno uikaine ta Pastor Elizabeth uria sadly has rested na njira ina kiriga muno, njira iria Simon Mwangi Muthiora akorirwo akiumbũra muthenya wa umuthi. Na thutha wa ndeto ici gukorwo ikiumbũka na gukorwo igitrend muno online, aini nimarikitie kwiyumiria na onao makauga ni amaku muno, na aingĩ muno nginya magĩita maithori kuona atĩ Pastor Elizabeth is no more, na aingĩ magĩkiuga rĩu ma nĩ kĩeha kĩnene muno kuona atĩ another Kikuyu artist is on the spotlight again, tondũ kũrakĩrĩkana Pastor Elizabeth is alleged to have passed away nyũmba kwa Mirugi Dishon. Na rĩu o rĩngĩ aini magatigwo na kĩeha kĩnene muno kuona this is the second artist DJ Fatso, his case is still under investigation thutha wa Jeff gũkorwo agĩkuĩra gwake. Na rĩu yet again we have Mirugi Dishon uria kurakĩrĩkana Pastor Elizabeth arakuĩrĩire gwake, na nĩ ũhoro wĩna kĩeha muno, aini makĩyumĩria na njĩra nene muno gũcakaya ndeto ĩno. Na Mary Lincoln nĩagĩkorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake na gũkorwo agĩita maithori make na kuonania kĩeha gĩake, agĩkaĩra Ngai ma akĩũria Ngai witũ, akĩonania kĩeha gĩake na ũrĩa agĩkorwo akĩmakio muno nĩ ndeto ici ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Pastor Elizabeth. Na mũndũ ũngĩ onake wakorwo akĩyumĩria nĩ Portman director agĩkiuga ruo ma ndirĩ ũndũ nguga, wũi ma andũ marore nakũ, marakua moko-inĩ ma andũ arĩa ehoke. Ona nginya Kevin Maina akiuga rĩu nĩ twĩke atĩa. Ona mũndũ ũngĩ wakorwo akĩaria nĩ Kĩnyua wa Iratũ, onake agĩkiuga ma if it doesn't work as you wish nobody deserves death, we can't keep calm, it is not a laughing matter. Kĩnyua wa Iratũ akiuga haha aca ke eta Kikuyu celebrity nĩaregete gũkira na agakiuga it is not a laughing matter na he will not keep calm about it, na agakorwo onake agĩitũrũra kĩeha gĩake nĩ ndeto ĩno ĩgiĩ Pastor Elizabeth na Mirugi Dishon. Onake DJ Smiles akiuga ngoma iria irĩ Kenya onake ngoma nĩ mũmaku. Ona nginya mafans na arũmĩrĩri makeyumĩria na njĩra nene muno onao kuonania kĩeha kĩao na kĩmako kĩao thutha wa ndeto ĩno gũkorwo ĩkiumbũka, na magakiuga no mende gũkĩigua narĩ Mirugi Dishon side of the story, no magagĩeterera kuona how it will go. It is indeed a sad day, nĩ gĩkuũ kĩna kĩeha muno, na may she rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.